Mwaka wa 2016 niguo watho uyu wa kuhuthiria mukenya njoherera cia ngombo wahitukirio ni mbunge, kuria njoherera iyo yarugameire gatagati-ini ga gicunji kia 20 na 22 hari igana kia ngombo, na kugathika ngombo igakorwo iri gicunji kia 4 kia njoherera iria iheanitwo ni bengi nene, na kaingi njoherera iyo ndikoretwo igikira gicunji kia 14 hari igana, na ta mwaka muthiru bengi nene iragathikite njoherera ciayo hari gicunji kia 9 hari igana, na uguo bengi irakombithanagia na gatagati-ini ga gicunji kia 12 kinyagia 13 hari igana. Na kahinda kana hau mbere mabengi nĩ marĩ na interest ya 18%, magicoka thirikari ĩkĩingĩrĩra interest iyo ĩkĩgũa ĩgĩũka 14%, na nĩtũrakoretwo tũkĩhota kũruta biacara wega na interest iyo. Watho ũyũ ũkoretwo ũkĩhũranwo naguo nĩ bengi itiganĩte bũrũri-inĩ kuma o hĩndĩ ĩyo na ciaremwo ikĩanjĩrĩria kũnyihia ngombo iria iraheana, kuona ta mwaka muthiru bengi cianyihirie ngombo ciacio kuri thirikari nene kuma gicunji kia 27 hari igana kinyagia gicunji kia 13.6 hari igana, na kunyihia ngombo kuri biacara nini na honge kiumbe kuma gicunji kia 4.1 hari igana kinyagia gicunji kia 1.9 hari igana, undu uria ukoretwo ukinyiriria wonjoria wa bururi. Hau ha ukombithania wa mbia ni ukoretwo wi uhoro muritu muno kuma ria rate cap yo yekirirwo, tondu riu nituonete bengi kirega kuhea andu individuals bia kana private sector, kambuni cia private sector mikombo iyo, na hakatuma biacara ikorwo inditu muno kurutwo. Onjoria nini marauga watho uyu ndubatie gucenjio ta uria President Uhuru Kenyatta eriga kwendekithia, undu uria uhimbiirio ni kamiti ya bunge igie kigina, makiuga biacara ni ikugwa, indi ataramu a wonjoria marauga watho ucio ni ubatie kuregerio. No riu guthiete gwatuika ati matire na control, ni me ku exaggerate muno, mahaicia kiria mahaicia interest na tutihota ku maruri, koguo turita onjori kana huri biacara ne kurema aremwo ni kuriha loan bengi, aringi ukaga ugatahwo kiria wandikithitie, taringi ugatahwo indo ciaku ciothe, ataringi ni riharihite, riu tukona hau ni handu haritu muno. Mabengi mako ada CBK niguo mahote go control matikahaicia interest rate ona hanini. No gutwikire ni megutunyihiria ka interest gakorwo tikanene uguo muno. But that would be a very big step, tondu thaici riu kuona biacara gukombo ni hinya muno, na most people matire na biacara kwambiriria biacara, matire na capital yo. Ruhonge rwa biacara nini runyitiriire gicunji kia 98 gia biacara ciothe bururi-ini, na ruturite mieke ya mawira na gicunji kia 30 hari igana, na uguo watho o wothe wigie ngombo uri na uhoti wa kuhutia ruhonge ruru na njira imwe kana ingi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.